benge twinayo haha na ndiramitira turi atongu ndaihuria ri ugakora mundu ekirwo bandire andu atongu na timutongu because you are asking the wrong question faul akiuga rĩrĩa ndarĩ mwana rĩ ndekagota mwana rĩrĩa ndarĩ mugima rĩ ndekagota mundu mugima ona to muthi athuri aingĩ nginya mutumia ndamenyaga rĩ hago mbeca cigana tondu gutiri mundu wendaga utheni wake ona tungithia karambi na ngombe ni agukwira wakinya mundu uraruta ngiri rĩ ni ndagetangathwo aruta kibao rĩ mbeca nyingĩ to gutiri mundu wendaga gutuika ni mutheni so ukihuria form ici na nikio you know some things ni wega guthikagiriria andu ndoria mundu gwitwo PS rĩ akinjira ati cia ni mundu uria waihuragia. In fact it was 57% ati ciahitanĩirio rĩrĩ thĩinĩ wa cyber tũciĩhũgĩre cyber-inĩ ngeyũria atĩrĩrĩ ona itarĩ mũgĩ mũno mũndũ wa cyber rĩ ũmũnete information rĩ nĩ wongĩcenji nĩ raithi mũno gũcenjia information ĩrĩa ũmũheire kana angĩkinyia ũrĩa wamwĩra nĩ atĩa raithi ũrĩa mwĩrire nĩ raithi mũno tondũ ndarenda ona gwĩciria na nĩkĩo wonaga ona twathiĩ handũ nako na we nĩ ũkũmenya mũno tondũ nĩ inyuĩ mwandĩka ũhoro wa rũgano rwa mathiko rĩ we mwandĩkaga rũgano ũkera mũndũ please rora kana ndandĩka ũrĩa kĩ kwagĩrĩire tondũ nĩwe wĩna bata ũkobagio ũrĩa kwandĩkĩte koguo the issue is this nĩ information ĩrĩa ĩraheanwo tũgacoka tukauga atĩrĩrĩ na nĩ ndaigua mheshimiwa Kagombe akiuga akauga atĩ tũthikĩrĩrie andũ katiba ya Kenya rĩ article 10 ĩrauga atĩrĩrĩ public participation rĩ ndĩbataire gũkorwo exclude. Public participation must be public participation on a Supreme Court neugire oya public participation ifate ko egikwo na ne ngoririkana tondu ni akumenya no akiambu mundu ogwitwo ure wari governor wetagwo baba yao akiro public participation yo yekire ri ndiuma njega ndungithi gwikira public participation mukawe wa mishugwita gwota witsa ugende wikira public participation that's not public participation bagikoro ni Kagombe wika public participation chances are andu magucokia uria Kagombe akuga niki tondu basari ri ingimugitiria nyime na tondu niwe mubunge tha ici ri na ni turi ofia ni tukuga atiriri ana tukwarite nake ondo the makura na maguthura na tondu we mubunge ri na ni marenda bacokie ciuria uria ngikena toti akigure ni moyo uria ngienda ri mundu muhunjia ngihunjia ri ndungigwa kio mundu akiwa ni muithiramu acha akuga nie ndi muhonoku tondu ni muhunjia urahunjia riu tondu urahunjia ri Kagombe na ruo rwa CDF ri akuga ni tiuga yeherio hari ndirwo ni haha githomo gikorwo gi free point number 2 ni ndauga uhoro wa atika ni ndirathikiriria ati haha mekire public participation nginya mbeca cia oversight na have looked at their document they did a thorough public participation na kuria kuingi mekaga ri ni meragwo ni wega ona senator makona public na oversight ngenda gukwira o Jeff na ndire shuba na ni tene ndikiko ndi muriu na ndinyuaga njohi na ria ndanyuire ni ndibei tondu wa kanitha niu oversight tutiagirire kuheo ta senator tondu wira wa senator wa mbere ni oversight wa keri ni registration na wa gatatu ni representation ungirihwo ta kuruta wira waku kuria kiega ndwagire kurihwo because that will be double payment ndwagire kurihwo ringi koguo ona question na nie hakwa na njire Kagombe when it will be brought in the Senate I will be the first person to oppose oversight tondu ndungi wadikito gwikate ha Jeff gutangatha kumemerekia itiguo ni urariko mushara musho wa mweri ndungicoko hego kigina kingi haha ya kumemerekia acha because that's your work oversight na ni hodrauga na riu ungienda kumenya Jeff ingithie Laikipia tondu ni maigwa ni rugwa trade oversight ingikinya kuo magikoma ria mbere kunjira kinyo to trade oversight tondu ni maraiguire na mathomaga ti andu akigu mathomaga marome basha ni moi magigwa ni trade oversight makanjiro ni trade kuigua tondu ni moi na marenda tondu I'm the one who is sitting now mundu agihitiria mubunge ugwitwo Kagombe ri na ni uri kuri basari ni hihi ona kan no kona basari mubunge ti ina bata nayo muno no ta mundu ri ni nguona atiriri reke ndikamuhitirie reke njugi uri arauga tondu ona eno ya ligiji kuingatwo ri na wewe muira wakwa ri ni mekire public participation bakiekire ni mekire na resort monire atiriri ni abataire gwikwa atia kuingatwo na mena cio records icio but later what is coming from the public ona ria mbere unhoro wa finance bill no yaugite ni njega from the members of parliament makiuga ni njega president amirega ri makiuga ni metikania ki nake so the issue of public participation and listening to the people
it could depend no rero renda guthikiriria tondu we ni urathikiriria. Yes. So for me the issue Kagombe arauga munge witu wa Gatundu arauga nimekite public participation. I agree. I listen to them. In fact ndathikiririe nyingi ngona kuri urirekwo na tondu we niwe witanire ri na mucemanio ni waku ri microphone ni ciaku ri na we niwe utwitire ri seriously